Inoro TV. Ni muhimu sana tunaanza programu hii kwa kusema Mungu ni mwema Kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good All the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ĩ hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ũcio nĩguo ũndũire wake. Nĩcokerere Wanjirũ wa Mĩharatĩ. Etagwo Shiro kana Wanjirũ? Etagwo Shiro. Shiro, good morning guys. Yes. Kũu nĩ Good Mĩharatĩ. morning, guys. Ĩ, nĩ kũrĩa Mĩharatĩ. Ũngĩmwĩta Wanjirũ rĩ, nĩ wa mũkũria mũno. Koguo Shiro wa Mĩharatĩ na andũ a Mĩharatĩ. God is good All the time. And all the time. God is good. And that is his nature. Wow. Wow. Shiro wa Mĩharatĩ ti Very Wanjirũ. good. Shiro, Shiro. Shiro, Shiro. Shiro. Andirikania ũngĩ twetaga rĩrĩ Shiro wa Shiros. Shiro wa Shiros pub. Geithĩka mũno Shiro wa Shiros. Haiya. Na no kũrĩ Shiro wa ciana. Ũcio aigaga kĩarĩrwe. Ĩkĩarĩrwe. Ũcio ndĩmũĩ. Nĩ wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ya Shiro. He, Shiro wa Shiros. Haya, rĩu nĩ kũrĩa angĩ metagwo Shiko. Shiko, gwĩ Shiko wa Kenyatta Market. One. Shiko wa Ungwaru. Na Shiko ũrĩkũ ũngĩ? Na Shiko wa haha ũguo kĩrĩa Kenyatta kĩrĩa Kawangware no. Kawangware na haha Thika Road. Haya, ũcio ũngĩ nĩ wa Gĩkũyũ ũnanagio. Wambũi etagwo atĩa? Ananagio atĩa? Bobo. Oh, Bobo. Kwĩ Bobo, kwĩ Nimũ, kwĩ Noni, gwĩ Shiro, gwĩ Shiko. Karĩ. Ĩ, Karĩ. Ĩ, Karĩ B. Gwĩ Karĩ na Karĩ B geithĩka. Othe nĩ marĩtwa mau ma ndiũĩ ma Gĩkũyũ ma arũme nĩ mananagio ũndũ. Ĩ, gũkĩrĩ Njoro. Ĩ, Njoro. Njoro. Na Kama. Ĩ, Kama. Na na rĩu rĩu marĩa magarũranagio mũno nĩ maya ma gũbatithio. Kevo, Jimmy, nĩ Jimmy nĩ James. Nĩ James. Brayo. Brayo nĩ Brian. Kevo no ũmwĩte Voke. Voke. Steve Martin, Martin Boston. nĩ Mato. Mato. Nĩ maingĩ. Samuel. Jonte. Samuel. Jonte. Johnny. Oh, Johnny nĩ Jonte. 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 Oh. Samuel nĩ Sam. Kana Sami. Kana Sami. Benson nĩ Ben. Nĩ marĩtwa mega. Nĩ Gĩkũyũ nĩ kĩega na kĩgarũranagia na gwĩtania mũndũ. Nĩ tũrĩ ndora rĩmwe ũhoro wa marĩtwa. Tuone ũrĩa marĩtwa mathiĩte macenjetie ta rĩu Kerũ Kamau wa Inoro, Njoroge wa Inoro, Kĩnyua wa Iratũ. Kamau wa Thahabu. Yaani mũndũ tanagia wĩra ũrĩa arutaga. Good. Otherwise Anyway. ndĩ mwega. Ĩ, we ũhana atĩa? Niĩ ona ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. He handũ hanyitanu Kũ? kidogo. Magoha ndarakiugire cukuru ihingwo ũmũthĩ. Ndikana arambire kũrora kana aramba gwĩka mathabu ma rĩrĩ, na nĩkĩo ĩrerwo nĩ confusion and chaos. Actually andũ aciari marakarĩte mũno. Tondũ rĩrĩ, amwe rĩ, nyambe ngũhe mũhiano na tũrora rũgano rĩ. Mũndũ nĩ e wĩra. Ta rĩu wĩ wĩra gũkũ, kana wĩ wĩra kũrĩa ũrutaga, na nĩ wandĩkĩte mũndũ waku wa wĩra. Mũndũ ũrĩa wandĩkĩte gwaku wĩra mũciĩ rĩ, nĩ arĩ mwana onake wĩ thukuru. Rĩu rĩ, nũ egũtiga waku rĩ, kana waku ekũrorerwo nũ? Na nĩwona werwo ũmũthĩ, na rĩngĩ amwe matinamenya hĩndĩ ĩyo kũranĩrĩirwo mũthenya, maramenyire hwaĩ-inĩ ainũka. Twamũthomera mohoro-inĩ. Rĩu ũrĩa gwĩka rĩ, nĩ gwĩka ũguo watho ũcio ũrarutirwo ũroiga. Gwĩkinya ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ, agĩre mwana cukuru. Cukuru nyingĩ ciĩkĩathĩtwo ihinge ũmũthĩ. Arĩa matekũhota ũmũthĩ rĩ, gwĩ cukuru ciraugire, mahinga ũmũthĩ hwaĩ-inĩ rĩ, mwana no agĩrwo ona rũciũ. Koguo nĩ ũmũthĩ na rũciũ, ciana cikorwo ciĩ mũciĩ. Mahinga tene nĩkĩ tondũ mararĩ mainũke Friday? Kona marĩ minister aigĩte makahinga Thursday, nĩgetha mainũke hĩndĩ ĩrĩa, nĩgetha kũgĩe na meharĩria ma ithurano, tondũ thukuru nyingĩ makĩria cia mũingĩ, na primary cia mũingĩ na secondary, nĩkuo gũkoragwo ciĩkĩrio cia kura, kana nĩkuo gũikagĩrio kura. Na rĩu ngwĩciria nĩ kũragĩbataraga meharĩrĩria. Na kũroneka ũndũ ũtorekirwo, tondũ ũrakinyanĩirio na ihenya mũno, tondũ Magoha rĩ, onake aranyitirwo off guard, ndanamenya. No thimũ arahũrĩirwo. Niĩ ngwĩciria hakwa atĩrĩrĩ, harĩ gĩtũmi, gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi kĩaguo. Harĩ o kĩrĩa kĩratũmire kwĩrwo cukuru hingwo na tũgĩre ciana, tũikare nao rĩrĩ tũrorete gĩthurano. Kĩrĩa ndĩrona haha Daily Nation ĩkĩũria kĩũria, ĩkoria President Raila, it's now or never. Atĩrĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Raila Odinga gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya, ahĩtia rĩrĩ ndarĩ na rĩngĩ. It's now or never, kũringana na ngathĩti ya Daily Nation, ĩgĩtũririkania atĩ twatigia thikũ 6 tũkorwo tũgĩthurana, atĩ ũngĩthiĩ kũrĩa Bondo kwa Raila nĩ kũrekĩrirwo rami njerũ, rangi nĩ ũrahakwo barabara, maĩ matheru nĩ mekĩrĩtwo kuo, mĩtaro ya gũte gĩko nĩ mĩthondeke, security nĩ njĩkĩre ya gĩkĩro kĩa igũrũ, na kũrĩ na rĩera rĩa gĩthirikari rĩa gĩbũrũri. Gwakĩũrio kana icio nĩ ndariri cia Raila Odinga gũgĩtuĩka president, atĩ kwĩna meharĩria marathiĩ na mbere kũrĩa kwa Bondo ma gĩkĩro kĩa mũndũ ũrorete gũtuĩka mũthamaki. Rĩu ngathĩti ĩratwĩra atĩ Raila ena mweke mwega mũno rita rĩrĩ gũkĩra na kũu thutha-inĩ wa gũthurwo gũtuĩka president wa Kenya. Ahĩtia rĩrĩ Njoroge nĩ kũriganĩrwo kaimana. Nĩ tũkũrora maũndũ macio merĩ, na nĩ tũkũrora na nĩ gũkũrio gũkoratika Uhuru ekũinũka endetwo nĩ rũrĩrĩ rwa Jaruo gũkĩra ithe, na nĩ egũcoka ningĩ ainũke kana akĩeherera rĩ, nĩ egũtiga anyitithania ndũrĩrĩ icio cierĩ, Jaruo na na Gĩkũyũ, Gĩkũyũ. Tondũ hĩndĩ ya baba wao na a baba wao rĩ, rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ na rwa Mũjaruo matiiguanaga mũno, ti ũrĩa marĩ ndũgũ. If anything, ona hĩndĩ Raila kũratika ngathĩti yandĩkĩte hĩndĩ baba wa Uhuru arĩ kũu na gũtiarĩkire wega makĩria athiĩte kũhingũra thibitarĩ mwena ũcio. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra mũthenya wa ira Uhuru nĩ araumũkanirie, araugire ekwenda tũthure baba Raila Odinga atuĩke president wa gatano wa Kenya, na arera andũ arĩa macapotaga Raila mũno mũkaumĩra kwa ũingĩ nĩgetha mũtikananjie gũteta, nĩgetha gwĩkinya thaa 6 cia mũthenya tũgakorwo tũrĩkanĩtie na gĩthurano gĩkĩ. President akĩruta mũkana twathura andũ eyendi na andũ akoroku na ici tũtirĩ maendeleo tũkona. No naguo mwena wa Deputy President William Ruto nĩ ũrakaya ũgekũa atĩ kwĩ maratathi marahurunjwo kũrĩa Rift Valley na marecirĩria wĩra ũcio ũrarutwo nĩ thirikari. Nĩguo tũkorwo tũkĩrora macio marĩa megũkorwo ngathĩti-inĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ o ngathĩti-inĩ, nginya ũhoro wa register ũrĩa ĩhana, register nĩ ndware kũrĩa polling stations-inĩ nĩ IEBC. Tũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Reke ngũririkanie ũmũthĩ mwĩna ũ? Ithuĩ twĩna mheshimiwa Joseph Maje, nĩ mũmbunge wa Kajiado North, na nĩ aretha gĩtĩ kĩa mũtirithia wa Nikedienye kwetha ũtongoria wa kaunti ya Kajiado. Ũguo twĩna mheshimiwa Joseph Maje wa Kajiado North. Na nĩ ithaa rĩa thaa 2 gũkorwo na ageni atatũ. Ageni atatũ othe nĩ mararũgama, na tũkambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Kagombe Gabriel Gathukwa kana JG Kagombe, ũyũ ararũgama kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South. Twĩna Dr. Githiga Mwangi, ũyũ nĩ mũteti kuma Kangema, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Anthony Kinyua Rũkwaro, ũyũ no mũteti kuma kũndũ gwĩtwo Laikipia. Acio tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa gĩturwa kĩa mũmbunge na capacity kana maũndũ marĩa mũmbunge akoragwo akĩendwo akinyanĩrie na yothe. Ũngĩthikĩrĩria matirĩ matuĩka a mbunge, nĩ gũcaria maracaria rita rĩa mbere. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni kũrĩ ageni acio, ndakwĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2 2 4 8 8, no ũthiĩ Facebook page ya Inooro TV na tũkorwo tũkĩamũkĩra woni waku. Ũgĩthiĩ gũtũthomera mohoro rĩ, tareke ngũtige na ndũmĩrĩri ya Maina mũithiageni wa mbarĩ ya Ngai. Maina mũithiageni wa mbarĩ ya Ngai ĩno ũrandũmĩire hwaĩ na aranjĩra ndĩmĩthome rũcinĩ, na nĩ wega Ngai nĩ atwarahũra. Kamau mwerũ nĩ airaga kwĩrĩrwo ti kũneo, andũ nĩ aritũ, ũria Musa werũ-inĩ kana Joshua magĩkinya Canaan. Wenda kũmenya makĩria ũria Paũlũ na ũrĩa meranire na Agalatia na gĩtũmi kĩa amere ũrĩa amerire. Nĩ niĩ Maina mũithiageni wa mbarĩ ya Ngai. Tũthiĩ mohoro-inĩ. Nĩ wega mũno. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Thirikari nĩ yathanĩte cukuru ihingwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kuma mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ, gwĩtĩkĩria meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kana gĩgatabanio kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ndũmĩrĩri nĩ ĩrerekereirio kũrĩ nyũmba cia mohoro. Minister wa gĩthomo George Magoha, arutwo magĩrĩirwo gũcoka cukuru tarĩki 11 mweri ũyũ, no itua rĩrĩ rĩkaringana na marĩa makeyumĩria thutha wa mĩhang'o ya ũikia wa kura. Ũhoro ũrĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene. Kuma tarĩki 2 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 10 thutha wa akenya gũcuka mĩtĩ, aciari magũkorwo marĩ mĩciĩ na arutwo thutha wa thirikari gwathana cukuru ihingwo kuma kerĩ ga kiumia gĩkĩ gwĩtĩkĩria bũrũri ũgĩe na meharĩria makinyanĩru ma gĩthurano, amu cukuru nyingĩ ikahũthĩka ta ceceni cia gũcukĩra mĩtĩ. Minista wa gĩthomo George Magoha athathaũrĩte ũhoro ũyũ kũgerera ndũmĩrĩri yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, akiuga kũngĩtuĩka gĩthurano no gĩcokerwo kana kũgĩe na maũndũ marĩa mangĩtũma arutwo mongererwo ihinda rĩa gũikara mũciĩ, thirikari nĩ ĩgakorwo na itua rĩa mwerekero ũrĩa ũkarũmĩrĩrwo. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩire aciari na arutani na ihauka kuona cukuru iria rĩgĩrĩire kwanjĩrĩria ihũmũka rĩa kiumia kĩmwe kuma gatano ga kiumia gĩkĩ, ta ũrĩa minista wa gĩthomo aranĩrĩire mũthenya wa kiumia arĩ thukuru-inĩ wa Alliance. The principals, who are very few of them, who still have some children at home, to immediately bring them back, because we are breaking again on the 6th of next month for elections, and we shall not open until 15th. Hii kitu hata angeambia sasa Friday wajitayarishe watumie watoto wao fare, lakini kuamuka tu na kusema shule ifungwe kesho, hiyo inakuwa ngumu kwa wasasi, sababu wengine hata wana fare. Ni hatua ambaye itafanya IEBC wafanye maandalizi, watengeneze hiyo vituo. So mimi naunga kabisa mkono. Magoha athĩte aciari na arutani gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka cukuru wa kana ga kiumia gĩũkĩte, rĩrĩa aciari nao matigĩtwo kĩhĩngĩca-inĩ gĩa kũrigwo kana arutwo no magacoka cukuru maũndũ megiĩ gĩthurano matahoreire kĩhinyio. Angeonelea kwamba aweze kusema shule ifungwe tarehe 7 ama 8 kwa ajili watoto wanaendelea kupoteza mambo ya elimu. Kũrĩ na ũhotekeku wa karenda ya gĩthomo gũtihio makĩria angĩkorwo nĩ gũgakorwo na gĩthurano kĩa njoko, kuona tamu ĩno ĩrĩ na ciumia 10 tu na ĩrĩgĩrĩirwo gũthira tarĩki 16 mweri wa 9. Don't touch your mouth. Hamwe na ũguo, tamu ya mũthia mũira karenda ya gĩthomo ĩcokererie ta mũtugo ĩrĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria tarĩki 26 mweri wa 9 nginyagia tarĩki 25 mweri wa 11. Thutha ũcio kĩgeranio kĩnene kĩa mũthia kĩanjĩrĩrie, ĩndĩ mũtaratara ũyũ wothe ũkũringana na marĩa makũrũmĩrĩra thutha wa gĩthurano kĩnene. IEBC ĩhetwo hinya nĩ gatiba kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa president ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kuma mũthenya wa gũcuka mĩtĩ, na kũngĩtuĩka gũtigakinyanĩrio gĩcunjĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kura cia kwanĩrĩra mũhotani, akenya magĩrĩire gũcoka ndebe-inĩ o rĩngĩ thutha wa thikũ 90, na ũguo nĩ kuga atĩ njĩra hũthũ ya kwaga kwagagia karenda ya gĩthomo nĩ ũhotani ũtarĩ na nganja wa raundi ya mbere. Tulikuwa tunajua baada ya miaka 5 tutapiga kura tarehe 9 mwezi wa 8 Jumanne. Kwa hivyo hata election pia ilikuwa kwa kalenda. Gũkĩrĩ ũguo, kũngĩtuĩka igoti nĩ rĩgateanĩria maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka wa 2017, hatirĩ nganja karenda ya gĩthomo nĩ ĩgatebeba makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Nĩ wega mũno Julius Kariithi wa Mũnene. President Uhuru Kenyatta nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, ũrĩa augĩte arĩ na ũtiganu na mũnini wake, ũtiganu mũnene na mũnini wake William Ruto. President Uhuru ahunjĩtie wega wa Odinga kũrĩ aikia a kura a kĩrĩma-inĩ arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa aheanĩte taitũ na kũhingũra ndemu ya Karimeno. Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro makĩria. Agĩthiũrũrũka thikũ cia mũthia mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩgatabanio kiumia gĩũkĩte, President Uhuru Kenyatta athiĩte na mbere na gũthereria bũrũri wa gema kĩrĩa gĩatũmire maumano na mũnini wake William Ruto na itua rĩake rĩa kũnyita mbaru mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Arĩ itũũra-inĩ rĩa Ndeia, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, mũtongoria wa bũrũri anyũrũrĩtie arĩa makoretwo makiuga gũthiũrũrũka gwake thikũ cia ica ikuhĩ nĩguo kũmathĩra Raila Odinga kura kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi. Aigana? Nĩguo? Mwĩthurĩrei. President akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana taito 14,000 gũkũ Ndeiya athiĩte na mbere na gũtarĩria harĩa hakinyire magĩtiga gũtwarana rũmwe na mũnini wake William Ruto ũrĩa mathurirwo hamwe matĩna merĩ. Tondũ kũrĩ amwe ma mĩaka ĩyo yothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matũraga tiga irumi, handũ ha tũteithanie wĩra, handũ ha tũnyitanĩre twake bũrũri, handũ ha tũnyitanĩre tũrehe thayũ. Makoya gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo, gũtirĩ ĩno rĩ nĩyo ĩyakĩte, nĩyo ĩyakĩte, tondũ mũkĩragwo gũtirĩ wĩra mũrute. Barabara iria twakĩte gũkũ gwitũ rĩ nĩcio ciĩyakĩte, nĩcio ciĩyakĩte. Thitima twanakinyia kũndũ gũtarĩ andũ mararaga mũndũ akĩyũragia thitima ĩgoka rĩ, na nĩ nginyu rĩ, nĩcio ciĩyakia. Mheshimiwa Rais, hao watu vile utaona wengine ni wakongwe, manake wamengojea karibu miaka 50 ili tufike leo. Your Excellency, through your National Titling Program umetusaidia kwa sekta yetu na wananchi wa Kenya. Sasa tuko karibu title milioni 12 Kenya. Your Excellency, your National Titling Program, tulishikana na waziri wetu Farida Koronei na PS na tukaanza safari ya kwanza. Nikalipa huyu surveyor, tumetumia karibu 40 million, tukamaliza, wakatengeneza the maps na zote zikaenda survey. Thutha wake gũtigana na mũnini wa president, President Uhuru augĩte mũtongoria wa Azimio Raila Odinga manyitanĩire na Martha Karua ũrĩa president augĩte athurire arũgamĩrĩre rũrĩrĩ nĩo akenya magĩrĩirwo nĩ gũthura angĩkorwo nĩ marenda kuona umithio. Na nĩ kũrĩ atumia njamba, na Martha nĩ mũtumia njamba, nĩ mũtumia wa kũrũgamĩra haki ya bũrũri ũyũ. Manyitanĩre hamwe matwarithie bũrũri ũyũ na mbere. Nĩguo, nĩguo manyitanĩre hamwe matwarithie bũrũri na mbere, matigatũcokie na thutha. President augĩte wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ mũingĩ nĩ arutĩte na ngoro ĩmwe na agĩthiĩ kũhurũka thutha wa kũrĩkia gũtungata mĩaka 10 ndangĩrira. Na rĩrĩa twamũcayagĩra mũkerwo mũtũmene, nĩguo mũkerwo regai, ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ mahacera nĩ tũramũrehera kĩ, ũyũrie kĩu gĩa kũheo, nĩguo na kũu atiga ya kũheo mũndũ aingĩra nyũmba ĩyo karitho mũrĩmũcaragia handũ ha wĩinũke na kĩrĩa ũmeretie ũkoiga kĩrĩa ũkareherwo. President oho nĩahingũrĩte tabarĩra ingĩ kaunti-inĩ ya Kisumu hamwe nacio ceceni ya mũgithi ya Muhoroni na ĩgũkorwo kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 2. Njia ya kuhakikisha baba ameshinda ni gani? Ni nini? Mutajitokeza kupiga kura jameni. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ wega mũno Gathoni wa Njihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa Azimio Raila Odinga erĩte ang'etheri ake a Kenya Kwanza maririkane matiracindana na President Uhuru Kenyatta ĩndĩ me kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi nake na mũtirithia wake Martha Karua. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu akĩmatha kura, Odinga augĩte atĩ bũrũri wĩ hatĩka-inĩ ũngĩhokerwo atongoria a Kenya Kwanza atĩ matiganĩirie president na marĩkia na makĩrika ũteti-inĩ mĩaka 4 nowe akĩrutithia akĩrutĩra kũmũteithĩrĩria. Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Raila Odinga na Martha Karua Jumatatu matabanĩtie mĩcemanio 3 kĩmũrutio kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu kuma Kĩrũgũya Kirinyaga, Makongeni Thika na gũtirihĩra kĩharo-inĩ gĩa Kirigiti kaunti-inĩ ya Kiambu. Ĩno ĩrĩ mĩcemanio ya mũthia ya mbũtũ ĩno gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene. Nimeona Kiambu mmefika kwa fujo. Odinga agĩkinya gatagatĩ ka bũrũri na ndũmĩrĩri kũrĩ ang'etheri ake a Kenya Kwanza akĩmera nĩwe marang'ethanĩra nake no ti President Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta is not on the ballot. Uhuru Kenyatta is not on these elections. Wachana na Uhuru. Uhuru naenda nyumbani. Angaliana na Raila Odinga na Martha Karua ana kwa ana. Omothe tumekuja na Muthenya uriku? Mweri 9 mweri wa 8 ni kiumia giuku Jumaine. Ati muingire bau muthure u baba na mother. Waingira bau ukathura baba na. Oho agitetera wira wa President Kenyatta miaka 5 ya muthia augite ati itĩna rĩa mbere Uhuru aturite agagĩtio nĩ arĩa macokire guthamira UDA na Kenya Kwanza nowe Odinga akirutira kurugama na Uhuru. Hii kiwanja ya Kirigiti simejengwa, simuona mabarabara ambazo zimejengwa eneo hii yote, barabara ya Mau Mau zile simeona, miradi ya maji simeona, bwawa ya maji simeona, sima simeona. Hiyo yote imefanyika katika kipindi hiki ya pili ya Uhuru baada ya handshake kufanyika. Serikali ile tunaunda itakuwa ni serikali ya Azimio. Azimio la umoja ile itatushikanisha sisi kama Wakenya tukuwe kitu kimoja. Na amesema kilimo ni uti wa mgongo wa Kenya, na jitihada zake itakuwa ya kubadilisha kilimo ndio ichangie kubadilisha uchumi ule mwingine wa Kenya. Odinga akiuga ang'etheri ake handũ ha kũruta wĩra matuire itua rĩa gũthiũrũrũka gwĩka kambĩini mĩaka yothe na makigiria mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri ũgunĩke na mendekithia ma gũcenjia watho rungu rwa mũbango wa BBI. Alikuwa anarukaruka hapa na pale, anaenda kanisa ile kutoa pesa ni namna hii, lakini kazi ya ofisi alikuwa hafanyi. BBI iliulizwa Kenya, mnataka tubadilishe utawala yetu namna gani? Wakenya wakatoa pendekezo, wakasema one man, one vote, one shilling. Sio? Sio? Nani alipinga? Nani walipinga? Si wale walipinga? Andũ aitũ tuoka tũcire tũrũgame twĩ kĩndũ kĩmwe tũtigĩite tũkĩonoria nĩ tũkũnyitanĩra atĩ tugage kura ciothe mweri 9 nĩ cia baba na Martha. Hau nĩho tũrĩ, twĩ hamwe, twĩ hamwe. Hapa Kiambu tuko na miradi mingi ambao Mheshimiwa Uhuru rais wetu ameanzisha. Tunamuomba baba hiyo miradi yote imalizike tafadhali. Akiuga we na Karua neo maroka kuhonokia bũrũri. Odinga anyitĩrĩire atĩ atongoria Kenya Kwanza matingĩhokerwo bũrũri nĩ ũndũ wa maroro ma ungumania. Hawa jamaa hawafai hata wasimame mbele ya Kenya. Tunataka kuongoza Kenya. Kenya kiingia kwa mkono ya watu, mtajuta, mtajuta, mtajuta miaka na miaka. Thikũ 5 mbere ya gũtirihwo kwa ihinda rĩa kwĩhũrĩra ndebe na thikũ 7 mbere ya gĩthurano kĩnene, Raila Odinga na mbũtũ ya Azimio morĩtie aikia a kura makĩria ma 1,200,000 a kaunti ĩno ya Kiambu ĩrĩa nĩ ya kerĩ harĩ ũingĩ wa aikia a kura metĩkĩre kũnyitanĩra nake thabarĩ-inĩ ĩno ya gũthondeka thirikari ya gatano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩwega mũno Harun Njoroge wa Maina. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto mũthenya wa mwambĩrĩrio ahũndũrĩte kana ahũndũrĩte na mũciĩ mĩhang'o ya kũmatha kura kũrĩa atongoretie mbatoni ya Kenya Kwanza kũmatha kura kaunti-inĩ cia Uasin Gishu, Baringo na Nakuru. Ruto augĩte atĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ egũkorwo arĩ barũthi wa thayũ na nĩorĩtie arũmĩrĩri ake matĩe wĩyathi wa mũndũ kwĩrutũrũra rĩrĩa ang'ethanĩra na ang'ethanĩri ake maracera matũũra-inĩ mao kũmatha kura. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya ũmwe thutha wa mbũtũ ya Azimio gũtongoria mĩhang'o ya kũmatha kura mũromo-inĩ kwa mũnini wa President kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Batuni ya Kenya Kwanza ĩhũndũrĩte kambĩini ciayo gũkũ na ĩkahungura Baringo na Nakuru kũria arũmĩrĩri ayo magetĩkĩra kũmĩteithĩrĩria ĩtonye thingira-inĩ wa iregi kiumia gĩũkĩte ikinyanĩria mĩbango ĩrĩa yarĩire ya gũkũria bũrũri. Mimi nataka niwaambie watu wa Nyanza, tutatembea na nyinyi katika serikali ya Kenya Kwanza. Serikali ya Kenya Kwanza itawajumuisha Wakenya wote na hakuna Mkenya atawachwa nje. The people of Uasin Gishu and Rift Valley will vote whoever they will vote for. They have decided they will vote for William Ruto. But even if there is one or two or three people who are going to vote for a different candidate, it is their democratic right, and we are going to respect that democratic right. We want to tell you there is no any winner. There is one winner in this election. And the winner is William Samoei. William Samoei. Munini wa president orĩtie arũmĩrĩri ake metĩkĩre kũhe ang'ethanĩri ake mweke meitũrũre na mendie mĩto yao hatarĩ gũkĩrĩrwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ thengia ya kwĩyendia ta mũndũ ũrĩa ũgũcokia bũrũri wa Kenya mũkaro egũkorwo arĩ barũthi wa thayũ, akĩũria akenya makiranĩrĩrie thengia ya mĩrũgamo yao ya ũteti. Sisi tunakukaribisha huku kwetu kwa sababu sisi ni watu wangwana. Sisi ni watu tunaamini kwa demokrasia. Sisi tunaamini kwa sera. Sisi hatutishwi na sera ya mtu. Sisi tuko tayari kumsikiza kila Mkenya. And we can decipher what a good plan is from what a plan that is not so good. As they were blocking the stadium in Kakamega, here, the maturity that has been displayed by Governor Mandago, by Governor Sang, and the people of this community must be applauded. Wakenya wameamua ya kwamba wataishi pamoja. Hakuna siku moja tutapigana kwa sababu ya uchaguzi. Tutaenda kupiga kura, yule hatutaki tutamkataa, yule tunataka tutampigia kura. Uasin Gishu mmeamua. Batuni ya Kenya Kwanza nĩ nyũrũrĩtie mũhuhu atĩ he akenya marahahũrwo makĩrwo ihinda rĩa gũcoka kũrĩa moimĩte nĩ rĩkinyu, na ĩrenda president etĩkĩre kũnyitanĩra nayo kũrutũrũra na kugĩrĩria arĩa maratambia mũhuhu ũyũ ũrĩa ũrerĩkana ũtuthũrĩte wagagu icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Kwa sababu Kenya hii tumeamua itakuwa ni Kenya, haiwezi tena kuwa na fujo kwa sababu ya mambo ya siasa, haiwezi tena kumwaga damu kwa sababu ya siasa. Tutasimama pamoja. Sisi ni watu tunaoheshimu demokrasia na sisi tutatembea na Wakenya wote. Na ningeomba zile siku zimebaki muendelee kunyamaza na kukimya, ndio hii kura tuendelee nayo na tumalize. Tumekubaliana? Hata mkichokozwa, hata mkiambiwa nini, mkuwe watu werevu. Hawa watu wamekwama. Hata rais jana amekubali ya kwamba yule atashinda ndio atatangazwa na ndio ataapishwa. Na kwa hivyo huu uchaguzi umeisha. Na hatutaitikia watu wachache wapiganishe wa Kenya kwa sababu ya siasa. Kama wamelemewa na mawazo wakwende nyumbani. Nisione mtu anafunga kitanda ama mattress ati anaenda Kisumu kusikia vile kura inaenda. Ukiwa Mjaluo wa hapa, wewe unafaa kwa Uasin Gishu na upige kura hapa, na tutakuwa na amani ya kutosha. Munini wa president na mutirithia wake Rigathi Gachagua matĩtĩrithĩirie arũmĩrĩri ao atĩ marĩ na mweke wa mũmwe wa kũgathĩka gacũmbĩrĩ-inĩ ga thirikari ya ikereka rĩa gatano. Atongoria mataũkĩirwo wega nĩ mathĩna ma mũkenya na kũrĩa kĩhonia kĩngiuma, ĩndĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra wona aikia a kura metĩkĩra kwĩyumĩria kwa ũingĩ gĩthurano-inĩ kĩa mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, na kura iria nyingĩ macikĩrie mwahũ ũyũ. Sema earthquake. Mũthenya wa rũciũ kambĩini cia Kenya Kwanza cikarorio kĩrĩma-inĩ kũrĩa mwahũ ũyũ ũtanyĩtwo kwambĩka kambĩ ya thikũ igĩrĩ ĩrutĩtie na Nyĩrĩ na Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ ndĩramenya ũmũthĩ kwanja nginya kwĩna kaheho. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ. Sir Nixon Mbũrũ wa Ndungĩre geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo msanii wa Mbogo wa Gathi onaye kũndũ gwĩtagwo wa Rubaga geithĩkĩra oho. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Theuru wa Gĩcũkĩ ũranjĩra wĩ kũrĩa mĩhang'o Kayore geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Nyeni nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa Magumu geithĩka mũno mũno mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Komu na Charity Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Mwaniki good morning, na mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Bethi Chege wa Gacarage na ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo Thika. Haya, Kibe wa Njoroge geithĩka mũno. Heho noyo nyingĩ mũno kũrĩa mwena wa Thĩka Ngoingwa, heho ĩ kũndũ guothe nginya rĩu nĩ kũracicia ũmũthĩ andũ maikare me warm na ciana tondũ irakĩhinga ũmũthĩ. Mark D ndũkĩgeithĩke, ndakuona ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũgwĩtwo Mark D, ndithomaga ndũmĩrĩri cia kĩũteti. Mũndũ ũgwĩtwo Mark D, koguo wona wandĩka nĩ woni waku na nĩ mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩgĩci ageithĩka mũno wĩ kũrĩa Thĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩgĩci ageithĩka mũno. Ciro wa Kĩmani, good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Palmer na mũndũ ũgwĩtwo Lawrence Warren wa Kutus Warurie comedian na mũndũ ũgwĩtwo Eve Jane, mũndũ ũgwĩtwo Kawara the Woodpecker, mũndũ ũgwĩtwo Hilary wa Hilary ũraiga nĩ wega mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩbogoyo geithĩka mũno, na mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Joel Gĩoko, ũyũ arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Naroko. Haya, ingĩthiĩ harĩa hakawaru nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Timothy Mũrage aranjĩra vai-inĩ kwega biũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyahururu, geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Timothy Mũrage na ũranjĩra nĩ kwega mũno, no mũrathiĩ na mbere na gũcokia mbura nĩ ĩranjirie kura mwena wa Nyahururu na mũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura tondũ kũu Nyahururu nĩ gwaikara mũno, kũrĩa kũngĩ guothe kurĩte na kũu gũtiraurĩte. Haya, mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ Macharia wa gĩcagi-inĩ geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Kamiri wa St Mary's geithĩka mũno kũrĩa Konyo, mwarimũ Weston geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Bidani Gĩcoke wa K Unity, na nĩguo gũcaria mũthuri mũrata wakwa tũtiĩrĩgaine, na mũndũ ũgwĩtwo Jeanette Gatehi aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Akristiano othe na makĩria kanitha wa PCEA. Karũri wa Baragwi geithĩka mũno, wetereire magathĩti nĩgetha ndagĩka ĩmwe ndahũthĩra ndatigia nake igĩrĩ Kamau ahutie andũ maigana ũna, cokereria na magathĩti. Kamau. Ngojia na mũndũ wĩ kũrĩa Seattle, Washington, United States of America, na etagwo George Mbũgua, ndarĩ na ũru no maratwĩrorera marĩ Seattle, ageithĩke na ageithie andũ aitũ arĩa makĩrĩ nao kũu bũrũri wa America, nĩ matwĩroragĩra, nĩ mendete Inoro mũno. Thengio George Mbũgua. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thiga wa Mũnunga. Thiga wa Mũnunga tindia thayũ, ũrauga Ngai aiguĩre Kenya itũ tha. Mũrata witũ Reverend Patrick Teacher Patrick wa PAG Kĩrigiti arauga kũu guothe no thayũ, metereire mũthenya wa Thursday, hĩndĩ ĩrĩa kĩharo gĩa Kĩrigiti gĩkahingũrwo. Nĩ akenu nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩirwo kĩharo kĩu gĩa Kĩrigiti, na no aratũhoera na akahoera bũrũri. Thengio my brother, ũtindie wega. Ken wa Mũthithi arauga wĩra witũ nĩ ũmũkenagia na tũtindie thayũ. Ũngĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua nĩ ũgakora Shujaa artist John Corona Wanyoike HSC nĩ atũgeithia. Twageithĩka. Ĩĩ, na arauga Waica Kehirire nowe Waica Keruti. Gacerũ wa A plus geithĩka mũno Gacerũ, na geithia arĩa mũrutaga wĩra nao kũu A plus. Mũndũ ũcio ũngĩ ũgũtũgeithia rũcinĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Zabka Kaga, arauga aikaire thĩ etereire kũigua magathĩti ma ũmũthĩ maroiga atĩa. Ya mũico nĩgetha tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ macio ndĩrona metereirwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina arĩ Juja. Zack Maina atindia wega. Na ya mũico biũ rĩ nĩ Jerry Supra arĩ Kanunga Gatanga. Haiya, ona Kanunga nĩ kũrĩ kĩrĩa Gatanga nĩ kũrĩ Kanunga, ngamenyerete ya Kiambu. Arauga tũmũkumie Yesu Kristo, tũmũkumie hĩndĩ ciothe, ũnene wa Yesu ũroka, ũroka na njĩra ya Maria. Amani ya Bwana iwe nawe, iwe pia naye moyoni mwake pia. Asante. Na chairman witũ wa Gatata Welfare Group nĩ agĩtũgeithia Pastor Paul Kuria. Man Kush. Twĩna mũcemanio mũnene mũno andũ a Gatata, Saturday. Nĩguo tũrathiĩ kũrora mabuku maitũ, books of account, tũgacirora Saturday. Na Gatata Welfare na kũrĩa tũracemania gũtiranĩrĩrwo. Nĩ undisclosed, eh? Yeah. No nĩ werũ ũtarĩ ĩngĩ. Andũ othe a Gatata magacemania Saturday mathaa ma thaa 8, na mũcemanio ũcio ũgathiĩ nginya ũtukũ mũgima tondũ tũgatigana Sunday ngĩũka Ngogoyo. Okay, o hau mũgacemania tondũ ndeciria no nga hide out. Nĩ werũ ũtarĩ ĩngĩ na gũtirerwo nĩkũ, and of course gũkaingĩrwo na Nĩ gũgakorwo na security na Ngogoyo mandarins magakorwo gate-inĩ. Mahonchos. Ngogoyo honchos. Ngogoyo cabos. Nĩ Tũgũcokereria, kĩndũ- eh? Nĩ thũng'ũng'ũ. Yeah, nĩ kĩndũ andũ ta ngiri ta 3 ũguo arĩa magacemania. Andũ arĩa mendaga gũkũhagũra gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ njũĩ nĩ marabanga ono, they are hatching a plan. Number one, Koguo you should be very careful. Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere kĩrarorwo mũndũ akĩingĩra nĩ loyalty and discipline. Yeah. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩ question governor wa Ngogoyo, will not allow you. Tũgũcokereria na ngathĩti cierĩ. Kweli na mtu ambaye akisema atakamilisha. I am looking at a